In wa studio twina murata wako haha mundu gwitwo Zaki Kenothia, twina majority leader wa kuria county ya Kiambu bwana Ikonya, na twagea na muthuri ungi haha murata witwo nake bwana Wangai. Uhoro wa rucini kwa muno uri okuo wega tukiambirwo kamera no wambe ugeithanie no mere kwanyu niku mwirori wa Kameme TV kitagwo Peter Wangai wa Mureithi nie mwanjiriria wa kambuni ya miti tagwo Golden Scape Trees Africa kwito ni Nyahururu no itho twikaraga Nairobi aya ni ngatho muno rendo mumete kundu kumwe na no riu Nyahururu ni atwarirwo Laikipia Nyahururu era Laikipia no i Nyandarua by the way no ukorwo we Nyahururu no ukorwo we Laikipia kumwe kwe Laikipia na kungi tiga ni thini bara no tigo ndoro cio mariga they shall visit actually kwina mariga mihake kiroro andu anya Nyandarua ni mariga menda ucokeria Nyahururu tondu mariga Laikipia mena tauni igire mena Rumuruti na mena Nyuki iri makiuga ati ni mahatiriirio no ko ni matunyirwo Nyahururu makiuga ni mekwenda mihake kiroro ni interest ko ni ko bimite kuguo okay karibu sana ndiwezi ni ruoka guko hindingi ndire ndoka no ningikagio interview na kuria nja migunda-ini yakwa kungoragwo no akanyumba ndoro waingina twakira kanyumba kega muno ha ndire ndaingi ni kega karibu sana asante riu ri tukore twareria cia miti na kuri na irio cia kuigana ni kuranjirie kura na thirikari rakiuga kuri na irio cia kuigana na Kenya aria magumeirwo ni ng'aragu gatagati ka mweri uyu na mweri wa kana u ni kuringana na minister wa urimi niwe Mwangi wa Kionjuri uria ugite ati thirikari ni hotete kugura makiria ma ngunia milioni 3 cia mbembe kuma kuri arimi mwaka uyu. Kionjuri araririo hindi ya giikaro na kamiti ya mwanya iria yubitwo niguo kurumbuia maundu megie ng'aragu iria gumeire bururi kwa ihinda. Gutire Mukenya onomwo ugukwa kumana na ng'aragu nene iria nginyagia riu igumeire makiria ya Kenya milioni 3.4. Thirikari ikiranira ati kuri na irio cia kuigana na uguo gutanya ati na beno ni gukorwo igicoka na thi ihinda-ini ria ciumia igiri ciukite. Akiaria hindi ya giikaro gia kamiti ya mwanya iria gukorwo ikirumbuania na maundu megie ng'aragu kwa ihinda ria thiku 90, minista wa urimi Mwangi Kionjuri augite thirikari ni hotete gucokaniriria magetha ma kuigana kuhurana na ng'aragu ino. Natwahotire kugura mbembe kuma kuri murimi mbembe makonia milioni 3 na ngiri 100. Mbembe tiyitiri ciagurwo thiini wa bururi miaka 5 ikoretwo githii na mbere. Noguo ni kuga kuringana na mbembe icio twina cio niu no tuhote kwenderia andu aria mathiaga mbembe niguo matikongerere bei ya mutu na ni tugukorwo tugikorwo na uma ati bei ya mutu ndikuongerereka gikiro kia ciringi 120. Oho ni atariirie ati ona kungigia na unyihu thirikari ni hariirie gwika uria ingihota kuhonia a Kenya iria murimi nacio iria ciena athia mathiaga mutu na thirikari no itutware nginya mweri wa 5 kana wa 6 kungikorwo nitwaje kuona mbembe ta iranyiha nitukureke mabururi mara mangi marehe mbembe ta riu ona riu twarikia kugurira arimi aitu ciumia ici igiri itigaire nitukwaja kugurira Uganda na aria angi maikorwo mena cio niguo tutigirire tutikugia na handu hangikinya mutu ucoke iguru kana mbembe igie na goro bururi-ini. Gukinyiria riu kaunti cia Isiolo, Kajiado, Tana River, Garissa na Mandera nicio kaunti iria igwetetwo gukorwo ciri ugwati-ini makiria wa kugumirwo ni ng'aragu ino. Ihinda-ini riu ministry ya mai na maundu megie utheru ni yuritie kuongererwo kigina kiria yamukagira o mwaka niguo kuhota kuhurana na mathina makonie mai bururi-ini. Akiaria hindi ya kigomano kigie mai mwena wa Naivasha, minista wa mai Simon Cheluguni augite kigina kiria mamukagira gitingigomania thina wa mai uria ukoretwo kuo makiria muno riri bururi ugumeirwo ni ng'aragu nene. For us to achieve our coverage of 100% universal coverage in 2030, we require a minimum of 100 billion shillings every year. Kiumia kihituku thirikari ni yaniriirie ati ni gukorwo ikihuthira ciringi bilioni 3.8 kuhitana na ng'aragu kuria thiini wa kigina giki ciringi milioni 305 cikuhuthika kuheana mai matheru na gutobora ithima cia mai icigo-ini iria igumeirwo ni ng'aragu.
itata rimwe ria mbura ririukagia mwihoko kuri murimi no ona gutuika mbura eno iratanyo gukorwo igithiririkira kiambiriria-ini gia kiumia giukite thirikari ni yugite ni gutigirira ni yanyihia namba ya andu aria magumirwo ni ng'aragu guku bururi-ini na muigana wa andu milioni 1 gukinyiria mbura ya kimera muthia-ini wa mweri uyu handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi njitagwo Ngina wa Wandurwa. Twakinyire atia haha twikorete twi thiini wa irima rigana ũũ na tukuma atia thiini wa irima riri nitwaranirie namba ni kibugu 7 kibugu 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kibugu 7 3 5 7 8 8 7 6 twakinyire atia ati ithuĩ twita Kenya bururi muthako ũũ na bururi ukoragwo wakoretwo matuko macio ma mbere nene ukiruta irio nyingi muno nginya imwe tukaheanaga na kuma bururi ma nanja ati riu ithuĩ ni ithuĩ tutuĩkĩte ni turathie kugira irio nanja nigetha twihunie tuhunie nda citu. Mwangi wa Kĩonjũri arauga thirikari ni igurite makonia milioni 3 nigetha kugeria guthaitira mĩoyo ya andu aria monekete ta magumirwo muno ni ng'aragu. Makonia macio milioni 3 ri ni maiganite gukorwo makibindi kana gukorwo makihunia andu aria mena ng'aragu. No undu wa mbere ri twambe tumenye atiriri twakinyire haha atia ati ithuĩ ni ithuĩ turakorwo tugithie kugira irio citu na kuunja. Reke twanjĩrĩrie nawe Wangai twakinyire haha atia ha gutuĩkaga ati ithuĩ ni tura import irio. Reke njuge ni undu wa generation ino turi tha ici ri matirenda guthie gucoka na kuria migunda kurima matirenda guthie tondu andu generation ino turi ya young people etagwo young tax monaga kurima tari uthini tari wira wa giko riu ni ukuona aingi ona kiria methanaga nakio muno ri ni guka Nairobi kana guthie out of the country riu marenda mawira maya ma thuti magwikira thuti mundu agathie office makariganira ona kuria gicagire kwina migunda ya kurima. Another thing kwaga kuhanda miti. At the end of the day ni ukorora miti iria iratemwo ni mingi muno gukira miti iria irahandwo na miti iria iratemwo ni miti ina kuma miaka kuma 2015 guthi na iguru. So at the end of the day ni ukuona parts of tarau uguo ngwire horo wa Nyahururu kuria nyumite hingora twakuraga twi ciana ri kundu gwetagwo gicagi kia Maina kuria uguo rugongo kugo the gwari forest ona ndungihotire nginya kuingira kugo uguo thiini thai ici ndirathire kwa muthenya ungi urarora ha ukona nginya muico migunda ona ni yaheanirwo ni thirikari ikiheo andu private. Iyo ni ru hau no tondu ungirora unginyita ngatheti ino ya People Daily uthie karatathi ka namba katurore kuma karatathi ka namba cigana he miti 200 ira thutha wa thirikari kuga ni yekira mukana andu matigateme miti thiku 90 kuria mwena wa Naivasha andu marathire utuku umwe. Ino ni page namba 13 thiini wa ngatheti ya People Daily thutha wa thirikari gukorwo ikiuga ni yekira mukana andu guthie gutema miti he mundu urathire aratema miti 200 hari uguo Lake Naivasha. Majority leader haria turi twa irima inene no hi gwiciria tutarathie muno nyambe ndikanie murata wakwa muno wetagwo Mwangi wa Kĩonjũri ati uria tugaga na githungu roles have changed. Naraimire ruhonge rwa devolution rwa kuheana irio na msaada ruhonge-ini rwa urimi rwa gutuonia uria irio cikuragio. Ndio tukwambia kuria atiriri ni twatigirie na ha Tana River ati mugunda eka milioni 1 ni tukurima mbembe. Ndio minister wa urimi atwire gwathiria tena na hau riu ni aracenjirie kuma haria ararehagirwo mbembe akahe andu athini aroka ha riu arehage riu atwire tugukuria atia atwire ithuĩ enyewe tukwirugamirira atia kiirio uria gutwarira Amaru aheane uria nigetha riu nake twaragire u Amaru aheane hau Mwangi wa Kĩonjũri rikana wega. Tucoke haha turaria horo wa where did the rain start beating us twambiirie thina uyu wambiirie ha kihumo gia thina uyu wambiirie ha ni toro wega muno haha anake wa mbere ni maregire gucoka migunda-ini but kiria gatumire marege gucoka migunda-ini ni uria njui Mugikuyu urendete kabeca ni haria twakorire ati warima mboga o riri ciakura ugakora ati ni waga thoko na mboga imwe iraima thumuni kana ikunia rimwe urendia igana
ona wewe ndũngĩcoka mũgũnda ũcio rĩngĩ na wathiĩ Nairobi warogota plastic nĩ ũkwendia na ũciendia 2,000 ũngĩenda atĩa koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no nginya tũngĩrehe value thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na no nginya thirikari itũ ĩre atĩrĩrĩ nĩ twĩna thoko nginya nja ya bũrũri kana tũkoragwo na red market at any one time atĩ nĩgetha kanyamũ karĩa mwanake mũnini arĩma oro mũthenya nĩ karona thoko atha itũ ngĩtwĩra wĩra zaku wa kũhoranagia tĩri hau wacoka watuĩka nĩ wagetha he mũthuri mũrata wakwa wĩrĩgĩte kũhanda ndania nyingĩ mũno akĩhanda ndania na ikiagĩra mũno mũthenya ũrĩa agethire ndania agĩcitwara thoko thaija gũtirĩ mũndũ wamũrĩtie nĩkĩ arendia thathi ta gũtirĩ mũndũ wamũrĩtie kĩ arendia na 10 gũtirĩ mũndũ wamũrĩtie 11 atagararire ikonia rĩu tatarĩ ciake na akĩinjĩra andũ-inĩ thoko agĩcitiga hau ũmũthĩ anjĩraga na ngĩigua mũndũ wa ndania atahĩkaga nĩ ũndũ ũrĩa ciamwendirie rĩu mũndũ ũcio nĩ ũkũnjĩra nĩ gũcoka mũgũnda rĩngĩ koguo wa mbere twĩna thĩna wa market citũ na kwaga gwĩbanga kũmenya atĩrĩrĩ tũrĩhandaga kĩna ihinda rĩrĩ gĩkĩ tũrĩitagĩrĩria maĩ tondũ tũkĩhanda gũtarĩ mbura nĩgetha gĩkarĩo indo ĩna andũ arĩa metagwo agricultural officers extension officers agriculture thirikari ciarehaga kũrĩa matũũra-inĩ agũtũtara rĩu mũngĩhanda kĩna nĩ gĩkagetherwo hana na nĩ mũkahota kwendia kũna matitũraga no nginya tũngĩmacokia mĩgũnda-inĩ nĩgetha mahote gũtara andũ aitũ ũhoro wa mĩtĩ ta rĩu ũngĩthiĩ bara ĩno ya gũthiĩ na Naikuru nĩ tũronire handũ mĩtĩ ĩratemirwo harĩa hanyura rini twambatĩte ũguo ĩyo nĩ bara mararamia ngwĩciria bara yaramio no yarĩkia gũtemwo ya kwaramia bara nĩ wĩrĩgĩte hau nĩ kiumia ta ciumia 3 ũguo rĩu nĩ ndĩrarĩ gũgĩtaĩ thutha wa bara tũraka stadium tondũ harĩa maratiga ga section kanini tũratemete mĩtĩ twambatĩte ũguo rĩu handũ ndĩrathire ndĩrona ta mita magana mangĩ merĩ na hau thĩinĩ he mũndũ nake rĩu nake he mũndũ ũthiĩte ũguo rĩu othe tarĩ ho saiti andũ a bara gwakwo kaĩ tũgũcoka tũgehe kaharo twende kuga atĩa tũkone nyama choma he kiugo gĩtũmagĩrwo nĩ Zack maita maingĩ na nĩkĩo ngwenda gũcokera ũkoroku na Mother Teresa akiuga atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno nĩ ĩrĩ indo njiganu ciora o mũndũ wothe cingĩtũigana ithuothe o mũndũ no akiuga atĩrĩrĩ no thĩ ĩno ĩ ndĩrĩ indo njiganu cia ũkoroku witũ o mũndũ this world has got enough for everyone's need and not enough for everyone's greed nĩ tũnyitana rĩu koguo tũnjaga gũkoroka mũndũ akaiganwo nĩ kanyamũ karĩa Ngai amũhe we can go a long way gũtigĩrĩra andũ othe nĩ meka atĩ kĩa mũico nĩ tũrerirwo na haha Turkana nĩ tũronire maĩ tũngĩheo bũrũri ũyũ mĩaka 40 nginya rĩrĩa tũgakua kĩũria nĩ gĩkĩ maĩ mau twamonaĩ tũreka atĩa Turkana nĩ twambĩtie kũrĩma na Turkana tondũ Turkana nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩrĩmwo tarũ nĩ njũĩ projects harĩa around Lake Turkana no reke ngwĩre majority leader ũngĩrora Turkana thaa ici he feature ndathomete ngathĩti-inĩ Turkana thaa ici nĩ gũcenjetie mũno tondũ andũ nĩ manjĩtie kũrĩma nĩ ũkuona section nene mũno na ũmenye Turkana njuĩ rĩrĩa twĩrĩga kũigua by the way Turkana ona nĩ kũraheanwo irio tondũ kũrĩa nĩ manjirie kũrĩma na marĩmaga section nene mũno rĩu ndiũĩ kana maĩ macio nĩ atĩa tũngĩka maĩ macio nĩgetha magĩteithĩrĩrie tũraiga rĩrĩ tuona andũ magĩkua nĩ ng'aragu no horo wagie maĩ twambagia na kũra na Turkana na Samburu tũngĩrerwo maĩ mau nĩ mahotete gũtwarwo Samburu maĩ mau nĩ mahotete gũtwarwo kũrĩa guothe kũriganĩtie na guo Baragoi na Turkana tũkerwo atĩrĩrĩ rita rĩrĩ nĩ ĩraheire Samburu irio rĩu ũmenye ũrĩa tũkugaga kana ũrĩa mũthuri ũyũ akugaga rĩu Turkana othe marorete tũmaguta horo wa rĩmi rĩu tiguo wĩ igũrũ tũtwambe twĩcirie ũhoro wa maguta Zack ũkuona atĩa harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ no twambe tuge tũrarorire mabu haha ira ũrĩa Kenya ĩhana na ngwĩciria nayo nĩ wonete kabica kau ũrĩa warora Ethiopia ũrore Uganda ũrore Tanzania ũrore Rwanda ũrore Burundi wone kũndũ kũu guothe nĩ kwa green woka haha ũguo Kenya section ĩrĩa ya green ĩrĩ kanyamũ kanini mũno tũrorete gũkorwo atĩ Kenya ĩkorwo ĩ werũ rĩu rĩ kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ tondũ nĩ twendete mũno kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna no rĩu no nyende twanjĩrĩrie kwaria ũhoro wa solution kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ twanjĩrĩrie gwĩka atĩa na solution haha nĩ maita merĩ one hena solution ya ihinda rĩrĩ ĩrĩa twĩtaga fire fighting na hena solution mid term na hena solution long term twanjĩrĩrie neno ya fire fighting twĩke atĩa nĩgetha andũ matikambe gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu makonia milioni 3 nĩ mekũigana aca matingĩigana actually nĩ wega nĩ kũrora ũhoro ũcio na njĩra ĩyo ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ ta mheshimiwa rĩu kĩonjũ rĩrĩ rĩu cira wa kwaria mũno nĩ ũthire kĩonjũ rĩro kwaria mũno na nĩ ũgĩtĩkĩrĩtio ũkĩhe andũ irio rĩ mũndũ nĩ amaragĩria magĩkaria mbembe matigakue nĩguo no rĩu ihinda rĩa gũkaria mbembe nĩ ithiru andũ nĩ mekũheo irio no rĩu wĩra wake ti wa kũheana irio ona ndĩramaka mũno ngĩigua atĩ nĩ araheana irio haha
tondu wira ucio niarehere irio wira wake riu no guciarithia mbegu cituike irio na ni ahetwo mugunda milioni 1 kuraru ngurana na guku Tana River Garana kuraru 1 million na mugunda ucio ni highly mechanized ni andu metirwo Israeli. One of the best technological advancement in agriculture bũrũri wa Israeli tondu Israeli gukinyaga onakorwo ndeto citikinyanagio wega ni ati wari weru ucio yagweta magĩuka makĩgũra tĩri ũrĩa ũkuona gũkwanyu Kiambu wĩtagwo red soil no Uganda magĩkua tĩri mũingĩ mũno na Uganda makĩũikia mbogi cigĩthiĩ cikĩrutĩrwo Mediterranean tĩri ũgĩitwo atĩ na thĩ ũngĩhĩtia ũikie itumu korwo nĩ gũtũra imũrĩ cia icoka rĩthiĩ thĩ imethece tikorwo rĩtũraga ũkuma na mũthanga no haha igũrũ rĩ hena tĩri kũu nĩkuo macungwa makũragio nĩkuo mbembe ikũragio corn nĩkuo gũkũragio mboco nĩkuo gũkũragio nyeni. Israel as we talk ni food sufficient haya UN 2030 vision ya SDG undu wa mbere ni kindu gietirwo food sufficiency food security na food sufficiency wone kigwetwo ni muthamaki witu Uhuru Kenyatta one of his big four agenda ni tondu maugite by 2030 o bururi no nginya ugakora wihete irio na ugatigia ni mararutire report last Wednesday the day before yesterday marauga atiriri kwina mabururi sub-Saharan Africa by 2030 matigakorwo mehũnĩtie koguo menda ku review menda kumongerera nginya 2050 tondu by 2030 mabũrũri matigakorwo mehete irio na mabũrũri mau rĩ mararemwo nĩ kwĩhe irio nĩ ũndũ wa kĩ one kamũgũnda karĩa mwarerirwo nako irio ciahandagwo na mai ma ng'ombe na ciahandwo cietagĩrĩrwo cikũre mbembe mwagetha mĩcakwe 1000 mĩcakwe 100 nĩwe gũcokio kĩmera gĩkĩ kĩngĩ mwagetha mbembe mwahũra ikũnia rĩmwe mĩkebe 3 nĩwe gũcokio tĩri-inĩ riu ri uguo ni twakirerirwo na tugikura tondu twina hinya na miyutha na icoka ni twahotaga kurima ana actually ciana ciagegwo nyingi ni undu wa wira tondu ni wina mugunda ni mekurima ona atumia mundu neguraga ingi tondu ni ukumutuma mugunda wa Nyahururu ucio ngi mutume kuria Nyanduma kwanyu ucio ngi mutume Kiambu town mathie marime ku na ciana irio ciko ihana tu ku rimwe ndimo matituraga twi town uguo muthuri wetirwo ria gendi ya gutana atugwacera mundu ri nikiko gigaguthikirwo ki kondo ukothukirwo kondo kuria kwina njahi na kima maundu maingi twareire riri na nigukuhe agent mid-term long term solution turabatara kwamba gwika atiriri and this is factor constant kuri maundu mauma thaici na gatagati na mbere paradigm shift andu arika ritu no nginya metikire kuri matigwana kuri matigute githomo giki tuthomaga gya guthie nginya university gikoragwo gikionia mundu ukirikia wiyite na tai ucoke hure sabavinduki kiratu kihuritwo rangi gikoima uthii uguo na kimondo kinene uingirite wabici na karamu we no kwira andu ni kunyabara andu muriega mbeca ni ciukire mathabu ni mega ugaikara thi uguo nginya hwaini ukainuka na nikionaga kiroko ucio niguo tuona we wira no niguo tuthomithitie ni githomo gikia wana na ni kirega ni kirathirire is a dead system ukona kiroko tharu tugiuka andu ni ta ng'ombe wa nginya thaa 3 ugacoka ukahorera bururi hwaini tukiinuka between 5 to 7 wa tugathie tondu niki gutire andu mangithie kiroko kurima ko ni kurima turi magatu tingithie uguo kiroko twi hamwe na gutire hindi tungicoka rimwe tungicoka mugunda kana micii twathiaga atiriri tucenjie meciria ma andu anini tuge atiriri no meciria ma andu anini mambe metikirie atiriri andu arika ritu kuri matikuru tariu ithuĩ tuguko Nairobi no mundu no agathie karima na Ikuru na agacoka mundu no athie Kiambu agacoka no ngithie Kiambu kwao ri njoke hari kindu gitagwo government policy gutire migunda demarcated for agriculture mama nie thia rwaka ndwirwaka ni red soil actually nikio gwitagwo Red Hill na hau tondu is all about red soil ungithie rwaka in any developed and serious country rwaka gutige gwakwo nyumba na imwe rwaka rutie ucio ti tiri ngai wo turaga muo ni ngurira gwa kameme wigi kuigirirwo mahiga handu ha kuhanda mbembe na mbegu kuhandagwo mahiga turahanda mahiga ni waruhitira wahandire cumbi agieterera kure etereire kure agathie kugetha tureci yo rwa buloti maguta no maundu ma wana na ngiuga gutu gatiri mana maundu ni guothe ugithie muthuri ranjiraga ni rega guthie New York wauma New York ri ugikurukite na highway ikuruka New Jersey ati wauma New York New York ni manyumba manene skyscraper manyumba maigana heri gukeire tapa hiru itu uikuruka uguo ugithie New Jersey ati urakora kimutamburuko kia manyomo ati mundu ahandite karati 100,000 acres of land kuhanditwo karati mwena umwe na nirona nikugayaniye na bara ngigera ngari nene mwena uyu ngiri kuhanditwo nyeni wado gari mwena uyu kuhanditwo corn both sides of the road na kundu ngiaka kindu ona gastoro ga kwendia njohi ndungiaka ku meantime
no nginya twambe tuwire thirikari atiriri na ni njega tondu food security ni amu ya muthamaki witu Uhuru Kenyatta demarcate land rugamia wana nyumba cia gwakwa cia guikara ri ni tuthie na guku tugakena guku mahiga-ini na barabara na meigithie thondekwo tuikarage na kuu tugoka kiroko migunda ino haha ya kurima mitungu ina iretagwo rutuba na githweri ati fertile soil ni gutigirwo irio ungiona rwaka ru ngigweta rwaka njoke njuge kwa nyire muru ni mugunda mundu muno kwanja haya tucoke tuthie na Ivasha kuu no gwakwo twakira na Ivasha ri igira mwena wa Bahati na Ikuru kugutige gwakwo ni nyumba nemwe kuri muona kugia no tonga long term kama mwisho niguo ngigaire kimenyi mwenda tuguraga long term ni kindu gietirwo mechanization of agriculture ati thirikari ni iraingirira uguo twerirwo first of all gugotomagwo Aikonya na Zack na Wangai mathie makariria arimi thirikari yandike andu acio na matirainwo hairi coke tuheo technology 50 by 100 ni njiganu kuhonia andu milioni imwe na no neta dora 50 by 100 ni kugia na kindu getirwo specialization of agriculture Ikonyari netwo atengeri Israeli acoke auma hau na no athie New Jersey erwo we ungikahanda kindu kingitiga nyanya nitwagutunya license no hau hena aspect ya rira no to gikinya hau he mundu wahandire dania akiagarara ikonia no na dania thiko ici akaigua agatahika no nginya na ithu twanjie gwiciria atiriri aspect yo ya ni ndakuria nyanya ri guciendia ku no kamwira tukinyite hau ri wauga no nginya tukorwo twina paradigm shift Wangai ukuragia miti nguragia miti tugucenjia andu meciria atia tondu nituonaga ta ni nyenda kuheana karugano koria muthe wakwa andindikaga muno tutinde tukihanda miti de high school na nganuguna muno thoro ni ndorona akirutithia wira wa wana agacoka kanjira mundu miaka 15 miti ino nowe ugoka kugetha haha ukienda kwinjira ni urenda mbao cia gwaka ni uhoro wa ma tugucenjia atia meciria macio mandu nigetha twanjie kuonia muno ithu andu ene ati ukulima cio ushamba undu wa mbere long term no twambe tuge uhoro wa generation ino nini ciana ici turaciara tha ici tungianjia na ciana ici turaciara tha ici ri twanjie gucionia uhoro wa kuhanda miti no riu guonia mundu ati undu itoi kwagiriire thirikari na makambuni maria private companies tondu ungirora kundu ta Kitui I was talking with another professor the other day kundu ta Kitui 1980s 1979 na kuuguo kwari mutitu tha ici ni desert andu ni matinirie miti na matihandaga riu andu ta the government bodies and environment ministry andu ta private companies ta ithuĩ na aria angi they need to educate people about trees and not just educating they need to have kindu twitaga incentive a kind of incentive tondu ni ukuona andu aingi kiria mekite makihanda miti ri ni uguka wirwo handa miti you see ni uguka wirwo handa miti no what is the incentive what is a motivational factor tondu ndungigithie ukigure we uke guku Nairobi urute wira waku hinyaririe ugure kaiga kamwe na guku Nyandara arafu mundu oke akwire kuhanda miti na hau uguo what is the incentive ni kuri miti ikaraga nginya miaka 3 endi uguo no you see mundu riu we hari muru wina eke mwe muthuri ona guku ena eke ngi uguo wirwo handa miti at the end of the day before the 20 years are over bururi ucio western na kuna tariu ongerora county area in the less tree coverage ni western look at western ku niko utangi expect riri gukorwo gukiaga miti because Lake Victoria inako kondo ta Isiolo it is one of the highest Isiolo towe ni desert in fact I was there the other day because ndiraruta ira wa greenhouse ku I'm doing so many greenhouses there farming ni ukorora ukona kondo ta Isiolo it's ku niko kwina miti muno you see leu andu magiriire education and a sort of motivation not just planting trees kuria kiria-ini ginya mai-ini water catchment areas ni undu wa of course ni undu wa ginya irrigation kuria mai mariumaga ni undu wa guthie guitiriria mimera uguo ni kuga tutiui tondu tariu ri ndingioka ngwire ugie na incentive ya kuhihia ndingikwira atiriri hihia tondu wahihia ni ngukuhe ciringi 50 ni kuona tutonaga ni kumenya tutamenyete bata
wa gukorwo ati no nginya twirwo by the way handai mite nigetha ningakunengera mbeca ira turaragia na muthuri ugwitwo Dr. Stanley Karanja na arauga ni twagirire gwiciria atiriri uria tungionia mundu ati kuhanda mite ni resource uguo ni kuga ati tutire na tutikuukirwo ni kumenya bata wa miti na bata wa kuhanda miti na bata wa kurima niki. In fact ungirora andu aingi matiui uhoro wa miti moi miti no kuhanda. And the private and the government, they need to motivate people. I mean, to plant trees. Ne magire mamere at least they are tariwo ogirora thaici miti irarutwo mwena wa Kongo ikacoka karutwo mwena wa Tanzania goko gwito Kenya ri na niguo tiri we mwega ri ni kuraura rain I mean bura ni raura but of course ona ngikoro ndiraura uri yauraga tene. You see, because in 1992 we were almost 100% sure gwikinya mweri wa kana, in fact ona yajagia mweri wa keri bura eguthanite kuguthana thiko icio na mundu ndaramenya taru ngero last year there was a very big nyondo wa kwaga kuhanda miti. You see ikonya takegwire Ruto hejigora ige na ndabire kuhauka taraigire tire twambe tuhije mititu for 90 days itigora ige kawaida ni yore joini atiriri tano tuigua nathie Lake Naivasha na wakora ni hije gutaga thamaki yahigo niki nigetha finger citaga finger inziria ciikio kuo twana twa thamaki tukaheo meri 5 iyo yahigo tukure tutuike thamaki nene nigetha kugira gutaga riria twahinga mititu meri 3 nitoko tukuretie miteje nigetha nitwetikirire gucoka kugetha ringi kiuria na nitwero muti uyu kurite miaka 10 na 15 onjikoro nitugucokia imera citu ria cieri nitugubatara tutue matua ma kuhinga mithitu nginya miaka 10 na 15 tukiga gicunji kina kuma haha nginya hana for the next 15 years wikarorwo ku wara tanyitirira point iyo hau nyitirira point iyo roguo hau tugucokereria ha twambe tuwe thimu thina mbere na gutuhurira thimu namba cia thimu ci haha uguo TV ni yaku kibugo mugwanja inya kibugo 2 1 2 5 kana 3 kana 7 kana kibugo mugwanja 3 5 mugwanja inyanya nyanya mugwanja 6 reke twambe tuwe thimu Kameme TV. Hello we Mono wetondo mwega ndire na uru na hani ni moro wa maitu we na ikuru mwatukiria Mone Kenya wambere gwiraga ni genaga muno riria ndokira ngona we sawa na ngona atongoria aitu mari hau go studio ngona me sawa na mokirire tene gwaka Kenya niguo ngaigua ndi mundu mukeni muno wambere Kenya mbegikirie cio ndi samwata mteki kuma o hamwe na Naikuru niguo mwena wa pipeline Naikuru tukamukira Kameme TV wega pio na ngigicokia ngatho ni show ya smart ndageni ni njuge ndaigua kande hau egwitwo Zack murata wakwa muno auga ati ndi kuri muthuri wathire na ndania thoko wona aikaracho niye ke gwere niye remwende tedale mire eka emwe ya waru na yaumirie bucket igere niye kuma hedeo niye digura oha mo dagahuka na nokio niye jukagira kiroko gathi haria niye magira tugo de nore munene muno thini wa Kenya ni ati murimi ndari atamburwo tene tariu niye ngikora guta hari murimi munene muno na akuire ari muthini munene muno gicoka tukirerwo ndifafa nake ari murimi munene muno kuri uguo Nyandarua koguo ni urimi wa waru urimi wa mbembe na baba reke ngwire araturerire ari muthini munene muno riu niye nanire mukunjira ati njoke kou gitumi nigiki muthenya uria murimi agatamburwo Kenya norio nyaragwe no wonaga ne igathira wakere proti cyo murahanyukira ate magutate kure guthaka pio ta kamuru nake kuguo ni kwate murathie kuhanda irio cia bahiga ona Biblia na ugikoyo ni yugete ati mwana ndangirira mugate aheo ihiga na mahiga macio ne murathi Kiambu kuhanda uguo mugutura na thina muhanda ta kundu gwitagwo China thirikari cia county government ihana ta kundu gwitagwo China kuria kwina rutuba kuu ndungiona mundu uraka na ungiona ukendia kuu ni wohu ni government ya kuu tondu kuu ni kuheaga bururi irio riu na inyue twagereire inyue andu aria turi kuria Kiambu tuheo migunda kuria gwitagwo Turukana tuthi twake kuu Kiambu turime bo kuma hende oguo
Kenya gutire hindi ikagia thina wa irio gukorwo aheani no riu ona mwaka ku proticio maguta reke ngwire Kenya ithiete kuhana Saudi Arabia show you next match muno Zaki wa mamirangiro wa ugwira uri wa pata muno ukithie thayo atha nitũkwaranĩria inyuĩ nĩ ngatho mũno Sami ucio nĩ Sami wa Samtech ekuria mwena wa Naikuru pipeline nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV halo mbona mburu haya twacoka o kuria mwena wa Naikuru Munyiri wa Mbarire kuma Bahati gũtirĩ na gũkũ nĩtwarahukia wega twacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Munyiri nĩ wega ngeithĩria atongoria acio nĩtũgeithĩka mũno ateni nduge tũrĩ na mwĩrĩgĩrĩro bũrũri wa andũ matigũkĩhũta tũraiguire atĩ kwĩna irio cia kũrĩa nginya mweri wa ĩtano oga kĩrigo kana mbura ĩno yaura gũkinya mweri wa ĩtano mĩeri ĩyo ĩrĩa andũ magũkorwo makũria kĩrĩa mahandĩte reke tuge nĩ wega tondũ thirikari nĩ ĩharĩria gũkĩnyitĩrĩra reke nduge nĩ wega tondũ nĩraugire nĩ kũhinga mĩtĩ ndĩratemwo mĩeri ĩtatũ ande gavana wa kũrĩa Machakos ngaiguire uga atĩ wega wake akũhinga mĩaka ĩna na ndona ũndũ ũcio nĩ mwega mũno nĩ ageria mũno kũnyitĩrĩra reke niĩ nduge no gũkĩrĩ watho hana ũũ nĩ kwarĩ atĩ mũndũ ũrĩa wanyitwo agĩtema mũtĩ okorwo nĩ mĩtitũ ya thirikari andũ acio makoerwo makinya mahiũ mũno no mũndũ witũ Bwana Mburu ngona ũndũ ũcio no wacokirio thĩ mũno gwatuĩkĩte atĩ mũndũ kuoneka agĩtema mũtĩ akwĩrwo ikinya tarĩa mũndũ woraga mũndũ no watho ũcio no wathire ũkĩnyihanyihio ũgakora ona andũ amanyitĩkana maũndũ ma mũthemba ũcio mũndũ athiĩ akohwo mĩeri ĩrĩ akohwo mĩeri ĩtatũ ĩngĩ atuĩrwo baini ya ngiri igĩrĩ gwaka mũndũ ũcio nainũka na akũnyitũtũra mũgogo akimaguo gĩthaka na nĩ mũgogo ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkĩrie rĩu niĩ nduge thirikari na gũthiĩ na mbere na kwĩra andũ mahande mĩtĩ tondũ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega na atĩ ũrĩa wanyitĩka arĩ gĩthaka-inĩ gĩa thirikari agĩtema mĩtĩ akoerwo makinya mahiũ nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhota kũgacĩrithia gũcokia mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya reke nduge wĩra warĩ mũrute mũno nĩ wa Wangari Maathai tondũ nĩageretie nginya kũrehe maũndũ atĩ okorwo nĩ andũ magathikwo na indo ingĩ matige gũthikwo na mĩtĩ no ũhoro ũcio nĩ wathire ũkĩhũrĩrwo igũrũ no ngwĩciria augire atĩ ũngĩkorwo we nĩ wathũkia mĩtĩ nayo nĩ gagũthũkia nĩho tũrekeire mahinda maya reke niĩ nduge no nyende thirikari ĩcio ũrĩa ĩngĩhota na tũthiĩ na mbere kũnyitana ithuothe na watho wĩkĩrwo mũhiũ nĩgetha mĩtitũ itũ tũthiĩ na mbere kũmĩhonokia tondũ ĩyo noyo njĩra tũngĩhota gũcokia njũĩ na mbura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya haya nĩ ngatho mũno mũrathime na ciwanyu nĩ njega nĩ ngatho mũno Munyiri wa Mbarire nĩ gũtũhũrĩra thimũ na nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio tikaraha tabarĩra-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria haya nĩ tuwe thimũ ĩngĩ turuge nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga twarie na kijana msafi kubana ta rusine ndo kumurega Jesu Kristo akumio tukumio Jesu Kristo rusine amen Kristo athane ane muno mugwerekanaga athane ngorone hakuna thĩ yothe rĩu tungu mbere ngetheria tongoria sunia ndo abata akina Saki akina Ikonye na mugani ucu itu akuria meti asante nendo mabatane undu ni marateithia ruriri ni maratuteithia na support ya raguni getha yage na Kĩrĩnyaga kwĩna thayũ no katweterere mbura no ĩtĩrĩra aura na nĩyo kĩrigwo atĩrĩrĩ ndũng'ũ kaĩ Kĩrĩnyaga twĩna mebia maingĩ atĩ no kumbura ĩtaraura kũrĩa kũngĩndĩraguo nĩ ĩraura atĩa Kĩrĩnyaga kaĩ twĩna mebia maingĩ atĩ tondũ no kumbura ĩtaraura na kũrĩa kũngĩ mbura nĩ ĩraura ndũkamake ũndũ na ihinda rĩaguo kijana msafi nĩ gũka anjĩrĩirie na gũkũ ũguo rĩu yambatĩte ũguo haya kandonye thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ yes sir kuga tirire ndungu nimwarĩria icio njega mũno ya mĩkĩna ya ũrĩmi ikiage gĩtũteithie gĩkorwo gĩ mĩtĩ ĩkorwo ĩgĩkũra thĩinĩ wa Kenya atemi ma mĩtĩ nĩmo maingĩbire mũno mũtĩ ona ũtanakũra ũkoragwo ũgĩtwa sata koguo kwĩna andũ magwa makĩgũra sata thaa iria ũyũ mũgũnda nĩ mũtĩ ũrakũra ũguo akinya sata kwĩna andũ magoka gũkũria atĩrĩrĩ no kũnyenderia mũtĩ ũcio ona ũtĩnakũra akorwo nĩ waregera bau ũkĩthi kũnebonebe bau kwĩna andũ mangĩ maroka gwatũra mbao kĩngĩ gĩtũteithie no thirikari akorwo nĩyo ĩgũre mĩtĩ ĩrĩa ĩ mĩgũnda ya andũ owe wabande mũtĩ ũcio ũkarĩhwo nĩ thirikari nĩgetha mũtĩ ũcio ũbote gũtũra tondũ ũngĩtema mũtĩ wa thirikari kaũndũ gau kangĩ na kaũndũ ng'ũ nĩ rĩrĩ ũngĩririkana mabira ma tene rĩ twabandaga mbembe kinya Kawani ndiũkana kwanyu nĩ mwabandaga mbembe Kawani
ithuĩ nĩ twabandaga mbembe Kawani ũgakoraga atĩ kinya kwĩna kawa mbembe kũu iku kũu Kawani kwĩna waru kũu Kawani kwĩna materere koguo tĩre tũngiabotaga kwaga ng'aragu then nĩguo rai mũndũ wothe rĩu embiathara nĩ ndũgũ gũtirĩ mũndũ atembiathara nĩ ndũkaberwe nĩ mũndũ ona mwangi ũcio kũu kĩroko ndũma iria ararĩma araumĩra nacio bwaĩ nĩ inderũkie agoka kwenderia andũ Thangi muno ndungu. Nĩ ngatho muno. Nĩ ngatho muno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Gĩa na mũthenya mwega muno wena umithio. Haya. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico. John Ebeneza. Ndungũ wa Bruko hana atĩa? Nyiti na ũruo na hanini mũrũ wa maitũ kũhana atĩa? Ngũra marĩkanga ũndũ ũrĩa wĩkaga wa bata mũno. No tũĩ kũrutagĩra tondũ ũtũrehagĩra ageni a bata ũguo rĩ. Kĩu nĩ kana ũkorwo wĩkĩrĩre mũno ũgeithie ageni acio. Nĩtwagĩrĩka mũno. Ini nĩ magĩtwo nĩ John Ebeneza. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga ũhoro wa mĩtĩ ndungũ wa bũrũri. Yes sir. Mĩtĩ tũngĩna Hello. Tũngĩna mĩtĩ ikuona ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere no na mbere tondũ ona macaya tũnyuaga rĩ mĩtĩ ĩngĩanangwo ona mo nĩ makwaga nĩ tũkwaga ũrĩa tũngĩnyua maĩ kana tũkorwo twĩna ng'aragu nene njanga nene mũno ya ũrĩmi kana maĩ ngiuga atĩ nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũrĩnyitagwo akĩananga mĩtĩ rĩ akorwo ikinyĩrĩru mũno tondũ mĩtĩ tũrĩkoretwo ĩkĩanangwo mũno na tũgakorwo tũkĩona wega atĩ ona ũrĩa tuonaga mbura tene ũgakorwo gũtirĩ na mbura ndĩroka na njĩra nyingĩ ũrĩmi ũgakorwo wĩkundera rĩu nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũrĩkoragwo akĩkinyia mũtĩ kana kwananga mĩtĩ akoyagĩrwo ikinya rĩrũmu na akohwo tondũ mĩtĩ mbura ĩgĩkĩaga rĩ mĩtĩ ĩgĩgĩtemwo mbura yaga rĩ ĩndũ ũrĩa twahutana nĩ twacokerwo nĩ andũ gũkua tuona thĩna mũno na nĩ tuona thĩna mũno koguo mũndũ wothe ũkũnyitwo akorwo ikinya rĩrũmu nĩgetha tũke funzo kũrĩ andũ arĩa angĩ mena rĩciria tarĩ guo mbana ndũng'ũ thengi mũno na nĩ ũyũ kana ikuru gũciara ingĩ wĩyonera maũndũ nĩguo na nĩ njũkangaga reke ngwĩre John Ebeneza nĩ ngũcoka nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ sawa asante sana thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 nĩ ũraririkana point yaku thiĩ na mbere nguga atĩrĩrĩ Ruto nĩarekire wega kũhinga mĩtitũ mĩeri 3 but nguga atĩrĩrĩ no nginya tũngĩũria bũrũri atĩrĩrĩ kana kũhinga mĩeri 3 he mĩtĩ njĩgĩ gũkorwo ĩkũrĩte nĩgetha tuge atĩrĩrĩ nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa gĩa bũrũri ũyũ tũkwenda gĩkorwo kĩrungu rwa mĩtitũ and forest cover tũtue nĩ gĩcunjĩ kĩa 18 kuma heigana kana gĩcunjĩ kĩigana ona tũcoke twĩrie atĩrĩ nĩkũ kũu nĩ kũna nĩ kwahingwo mĩaka 15 ũguo tu nĩ okorwo twĩna bata rũciũ no njĩkorwo nĩ tũreciria ũhoro wa ciana iria tũragĩa tondũ okorwo nĩ tũgũcokia imera iria waigua twerwo haha atĩ nĩ tuoĩ ikikinya mweri 5 mweri wa 3 mbura nĩ yagwa na nĩ tuoĩ harĩa gũthirĩra mbura ya mwere na ya njahĩ nĩ tuoĩ imera icio no rũciũria nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa mĩtitũ kwaga ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega anake aitũ o ta ũrĩa Zaki akugĩte hatũmere atĩrĩrĩ mũndũ arĩma ndakuaga anake aitũ macoke mĩgũnda-inĩ na mũthuri mũrata witũ nĩ aria ũhoro wa kũndũ arĩmĩte na ũngĩmũrora ti mũgacu mũthuri wekĩrĩte huti nĩ mũrĩmi nĩ mũrĩmi but see tondũ rĩu naguo tekinoronjĩ nĩ yokire tũraria ũhoro wa green houses rĩu gũtitũraga ũhoro ũrĩa wa gũtukũra tĩri na twaciĩtaga atĩa gũcimba na gwĩka atĩ rĩu nĩguo kire njĩra njerũ cia ũrĩmi ciandake agwĩkĩra kĩrĩa tũtarĩ kĩna ũyũ ngeretha ya thahabu tena ũyũ na gathuti kega na no mũrĩmi nena mbeca ciake ena mĩtoka na kĩ koguo nĩ twathondekire ũhoro ũcio wa ũrĩmi ũcio twĩcirie ũhoro waguo anake tũmonio ũguo wa gatatũ county governments nĩ kĩreka ũhoro wa gũcokia mĩtitũ Kiambu nĩ tũraigire nĩ tũkũhanda mĩtĩ 500,000 na thĩinĩ wa mĩtĩ ĩyo 500,000 within this 1 year nĩ tũkũrũ route program nene mũno na tũkũ identify rĩrĩ na mũndũ kengũhe challenge ũtanathiĩ mũno na njohera tu nĩ ũndũ wa kũrenga mĩtĩ no reke ngũhe challenge bũrũri wa India ndiũka nonete gagatiko keho karathiĩ around social media bũrũri wa India ũrahandire mĩtĩ milioni 66 thĩinĩ wa mathaa 12 mũrakĩhanda mĩtĩ 500,000 mwaka mũgima nĩkĩ kĩrĩa kĩratũma tũkĩuga nĩ tũrenda gwĩka atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kwanja twambe tũgĩe na research tondũ mĩtĩ kĩrĩa gĩtũmaga one kĩũra nĩ atĩ
kurire handa kundu kuna kuguo tũrĩa tũmenya atĩrĩrĩ gatuanyaga tũngĩhanda kĩ Kiambu taũni tũngĩhanda kĩ nĩkĩ tũngĩhanda rari nĩgetha tũkona mĩtĩ na ningĩ nĩ tũrenda kwencourage andũ rĩrĩ nĩgetha mahote gwĩka kũhanda mĩtĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhandithia nginya mĩtĩ ya matunda ĩto mĩtĩ tu enweje wakorwo atĩrĩ kwĩna mũtĩ ona ũngĩcoka ũtue kĩ itunda no rĩrĩe that is very important ira he mũndũ ũrahũrĩire thimũ na nĩ wa estate ĩtagwo Edenville mũtumia na arajira kaundu karagiririe muno is a big estate harĩa Kiambu town arajira ithuĩ turenda gucenjia Kiambu na turenda na kwambia oro wa kuhanda mĩtĩ na no twende inyuĩ mutuhe blessing cia county government na muka muturende barabara iriko tungihanda mĩtĩ ithuĩ barabara-inĩ twambĩtie na haha haitũ maracoka marandehera concept irangiririe muno tondu wa ciana ici citu twari horo wacio ciatuĩkire mahũmi na ciatuĩkire kĩ mbagoka na kaundu very stylish karetwo adapt a tree o mwana onio muti wake yeye akona tari kaundu akenagirira kugera hokorora kana muhe mai marambita program ya adapt a tree na ciana cio ndikinetio horo cio muno tungioya kiundu ta kiu tutue ati na niguo twekaga tene twi thukuru tweragwo tuhande mĩtĩ thiũrũkĩrie thukuru na mũndũ akaheo wake wakuoma ifoko ukorana nao na thikũ ici nĩ ndũ wa ciana kweria kũria mũndũ ma environment rĩu mũndũ mwana ahetwo mũtũ wake arithiaga ona atukwĩtwo nĩ ndereba wake okorwo acio makĩrĩ na mbeca akaiga rũgamia haha nyambe ndore mũtũ wakwa hanake that way nĩ tũgũcokia mĩtitũ koguo no nginya tũngĩetha njĩra iria ciothe tũngĩhota gwĩka atĩ ningĩ tarĩu he kũndũ kũgeragia mũndũ ta Gĩthii taũni ũngĩthiĩ rũrĩa Gĩthii taũni nĩ mageretie mũno gũkorwo na mĩtĩ nĩ tũrabatara taũni in as much as nĩ taũni ĩna igunyĩ nyingĩ mũno na mĩtĩ mĩingĩ ta Kiambu taũni kũrĩa tũhande mĩtĩ kũu street-inĩ mĩtĩ ĩho mĩthaka na kĩ that way nĩ tũgũcoka gwĩka ningĩ nĩ tũgũbatara mawatho tondũ andũ aitũ matindĩkagwo na watho tũnjaga kũmathondekera watho na ithuĩ tũkorwo tũhĩtĩtie wakuga atĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa mũndũ kana thĩinĩ wa itũũra rĩna nĩ koguo nĩ gũkorwo na mĩtĩ igana ũna tukagea na forest officers ara mari make sure ati mĩtĩ nĩ mĩhande na nĩ atungata ũrĩa gũbatie no niĩ ndũ point yakwa ĩrĩa nene nĩ tũtige kũhinga mĩtitũ mĩeri 3 oko twĩ serious nĩ tũhinge mĩtitũ mĩaka muno kũrĩa twĩtaga catchment areas tũkĩrĩkĩrĩria closing statement yako mwĩra tũkĩte kũrĩ we Zack closing statement yako kiugo gĩa mũthia no njĩre andũ ma embrace ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha mbura ĩcoke ũrĩa yarĩ na in turn mbura yacoka ũrĩa yarĩ to embrace the modern farming nigetha tutige kugira irio Saudi Arabia na Israel otorĩa ũrĩa kuga na gũkũ desert-inĩ ũyũ nĩ tĩri mwega mũno andũ mangĩhanda mĩtĩ mbura nĩ ĩgũcoka macoke mabundithio ũhoro wa modern farming bũrũri-inĩ watwĩka ona nĩguo ithuĩ nĩ tũrĩ exportaga irio gũthiĩ na nja ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ ngatho mũno Zack tũrĩkĩrie thank you mũno nĩ tondũ wa debate ĩno no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ food security which is a pillar of the president nĩ atĩ mbere nene mũndũ wetirwo Ndung'u wa Kameme na mũndũ wetirwo Ikonya wa Kiambu na mũthuri wetirwo wa Ngai na Zack Kinuthia na atumia arĩa mahikanĩtie ciana ciao andũ arĩa maciaranĩirwo thakame ĩmwe nĩ mara support food security as an item hau hatirĩ nganja nĩ tũra support President Kenyatta na food item no tũkwenda kũmũũria ũũ haha itũ ndũkanareke ciana ciarĩa mbakũri cikĩhoya irio nĩ tondũ andũ arĩa ohete wĩra ni marauringa itherũ kana matiũĩ kana gũthiũrũrũka na thimũ hĩndĩ ya thimũ nĩ thiru rĩu nĩ hĩndĩ ya wĩra na inyuĩ mũratũthikĩrĩria na hau thutha wa nyũmba mita 2-3 handa mũtĩ ta gwitũ Mũrang'a mĩbariti nĩ mĩega ndũkahande mũbaũ hau nja handa kamũbariti handa mũthithinda na ĩtagwo atĩ wa nũgũ mithile mĩcinda nũgũ ĩtagwo pine yes the pine tree gwitũ tũmĩtaga mũcinda nũgũ kamũtĩ kau kwa sakari kega thukuru tondũ kahuhaga mĩrũri mũgĩthoma ũguo kĩrathi mũhingũrĩte ndirisha ũraigua akĩhuha mĩrũri nĩ rũhuho magĩthaka na rũhuho ũkaigua na ithabu rĩgũkĩte paya ũkaigua mũtwe warĩkia square rĩu nĩ tũmĩtĩ tũtũ tũthiũrũrũkĩirie thukuru nĩ twega mũndũ ahande mĩtĩ kũrĩa gwitũ nĩ tũrahandire mĩtĩ na my brother wĩtagwo Cege tũrahanda mĩbariti 200 hakuhĩ na mũciĩ wa maitũ hau ũguo kamũtĩ na nĩ atĩ gwitũ ũngĩgoka ndũngĩona nyũmba wĩ bara nĩ mĩtĩ ũrĩa onaga ũkerwo hau gatagatĩ-rĩ he mũciĩ wa mũndũ kũu therũ itingĩgĩthira kũu therũ itingĩthira tũrenda therũ nyingĩ therũ mathire kũu twĩna andũ atĩrĩ ona ũhoro wa irio-rĩ arĩa mena mĩgũnda-rĩ mekanize irio rekei tũgĩe na indo ciĩna quality cia kũhanda na tũhande irio o handũ ona ũrĩa mami witũ mekaga nona nginya terere wahandagwo mai-inĩ ma ng'ombe kiugũ-inĩ nĩguo nĩ andũ aigana mahandaga terere mai-inĩ ma ng'ombe rĩu rekei tũhande irio o harĩa tũngĩhota tĩri-inĩ mwega ndĩkũrĩkia kuga atĩrĩrĩ andũ a Kiambu metĩkĩre ũmũthĩ tũtũngane mbunge-inĩ ya Kiambu nĩkuo twathiĩ thaa ici
turetete public irehe moni mao megi horo wa alcoholic bill horo wa water amendment bill horo wa kitu twitaga attorneys bill moni mo twathi guthikiriria bunge ya Kiambu andu othe niboke marehe memorandum na marehe submissions yao tondu Kiambu tukumikuria twi hamwe memorandum ni mucokeria gatho muno zake tigari nugu ni gatho muno bona majority leader wa Ngai